Ndagĩtarĩ Paul Kinoti ũrĩa nĩ mũrutani wa maũndũ ma ũrĩmi thĩinĩ wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja orĩtie arĩmi kũgĩa na ũthundũri na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kuongerera irio iria iteithagia mĩĩrĩ. Hĩndĩ o ĩyo Kinoti atarĩte arĩmi bata wa kũgĩa na mũbango wa gũthĩa irio na gũcimenyerera thutha wa kũgetha nĩguo kũnyihia mũigana wa irio iria ithũkaga. Nĩ maronio maũndũ ma gũthondeka matunda, magacoka gũthondeka juice, akorwo nĩ iria makari convert rigatuĩka yogurt, maũndũ ta macio. Maũndũ ma kũrĩithia mbũkũ na gũthomithio ũndũ ũkoniĩ mboga ũrĩa ũngĩhota kũrĩma wĩna maĩ manini, space kanini no ũhote kũrĩithia family yaku na ũthondeke mbeca. Nake Faith Innocent ũrĩa nĩ mũtaaramu augĩte atĩ tĩri wa kaunti cia mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri ti mũnoru kũigana nĩ ũndũ wa kũhanda mũmera ũmwe kahinda karaya ona kũhũthĩra bataraitha mũno na ũguo gũtũma magetha manyihe. Oho nĩ ongereire atĩ nĩ ararutithania wĩra na arĩmi makĩria ma 100,000 gũtumberia tĩri nĩguo kuongerera maciaro. Kenya are very much degraded basically due to some of the common practices that farmers do like monoculture, the incorrect use of inorganic fertilizers, among other factors that are really led to soil degradation, very high soil pH that has really led to the Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kakamega Titus Omengo nĩ akenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia thogora wa indo cia mĩgũnda nĩguo kuongerera magetha. We have the high cost of farm inputs. That is an issue that needs to be addressed. And I'm happy that the national government and also the county government of Kakamega have been in the forefront to support farmers in terms of farm input subsidies, that is in terms of fertilizer subsidy. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.